Gĩcanjama rĩu nĩkĩrĩkĩtie gũtuthũka thutha wa ikuũ gĩa kagema Muraya kũhanĩka na gũtiga ndeto cia magigi ciumbũkĩte na gũtiga Akenya magegete mategwĩtĩkia. Gĩkuũ gĩa kagema nĩ kĩmwe gĩa ikuũ kĩrĩa kĩmakĩtie Akenya aingĩ mũno, kuona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũroĩ ciĩgiĩ ndwari yake, no TRIZA mamake Muraya nĩarekereirie ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook. Ndeto ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ Akenya, aingĩ makiuga kũrĩ na ũndũ TRIZA aramenya, kuona mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Mwĩrori wa Gikuyu Hot News TV tũthome hamwe ũrĩa TRIZA andĩkĩte. Caitani angĩmenya nĩ kũrĩ na andũ makũheaga kaba ya mahoya, akweheragĩria andũ acio nĩguo akũnine, agacoka agakũhenereria na kĩrĩa wendete mũno. Caitani nĩtũkũĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte, gĩthoma imwe cia comments kuma kũrĩ mafans. Only the wise will know about this coded message. Like how Kagema has been studying with you now, the devil is trying to stop him but is defeated in all means. Shaitani nĩtũkũĩ na wĩ mũhote. Na tũkamũkũrana under our feet. She has a point. Who else suspect there is something fishy somewhere? Woi TRIZA. Kumbe warĩ gĩtugĩ kĩnyitĩrĩre mũciĩ ũcio na mahoya. Rĩu rora, mũhiki wa mikosi aingĩraga mũciĩ ũkaharagana. Tũra maru-inĩ kairĩtu. Kaba kwa Ngai. Few can understand this. Ngai amũhe thayũ TRIZA. Only the wise will understand this. And how sad it is that a person can partner with the devil in his or her destruction. Woi, shetani ashindwe. Aki very painful. Na vile nilikuwa napenda huyo kijana. Okay, I'm Kikuyu, but can someone interpret the hidden meaning? I know this has to do with Karangu and his bro death. But people will be so ignorant of it until kabiti. In addition to this, Bishop John Wambua onake ndatigĩtwo na thutha, na kũrĩa nake aumbũrĩte kana andĩkĩte maũndũ matũmĩte carolkim ararakwo, ngĩquote ũrĩa andĩkĩte. 2 months ago, we had planned a meeting with Joshua Muraya Kagema for a prayer session. Just learned that he has gone to be with the Lord. It's not normal for brothers to die concurrently in a family. I won't reveal much of what he told me, but whoever is destroying people in that family, I release God's judgment and vengeance now. Rest in shalom, my friend. Ndũmĩrĩri ĩno ya Bishop nĩgegetie Akenya aingĩ, kuona nĩahutĩtie maũndũ Akenya aingĩ mataroĩ na kumbũra atĩ nĩ kũrĩ na magongona mekĩkaga mũciĩ ũyũ matarĩ mega, akĩrũmanĩrĩria na mbica ya TRIZA mamake Muraya na kuga atĩ, since last year, as a fellowship, we have been doing corporate prayers for this woman. I did that because during my midnight prayers, I saw a seed of God in her, but she was too weak to pray because she was wounded. There was a big role this woman was playing spiritually as an intercessor. Those saying it's normal for people to die in the same family wakifuatana ni sawa. You that is your level spiritually. Wale wa matusi na kushambulia in the realm of the spirit na kugeuza hayo maneno ukuwe hicho kitu natamka. We are all mourning and praying for the family, but we cannot ignore satanic devices. Mwĩrori wa Gikuyu Hot News TV, maya nĩmo mawoni ma Akenya no tiguo mũrũgamo witũ. Woi Kagema. I remember the prophecy Karangu alipewa January about 3 deaths in the family. Karangu chose to rebel and ignore. He thinks watu onea kabiti. 2 are now gone, but Kagema inauma. I remember how he used to start with TRIZA mamake Muraya huko TikTok. He once said, he knows a lot we don't know. Kagema loved TRIZA more. So I was in the spirit. This is not normal. May God comfort this family. Nĩ ndeto ĩrakarĩtie carolkim mũno na Karangu ngĩquote ũrĩa carolkim andĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook. Even if you hate me, if nothing else, be kind to me. You never know the battle someone is fighting. God knows the countless nights I have spent in the hospital corridors. Karangu no nĩ mũthuri wa carolkim nĩacokeirie Karo na kũmwĩra atĩ, God knows your big heart. God bless you. Let's ignore every negativity and hear our brother too with dignity. This pilau is always sweet when not cooked at their homestead. Ona mafans a carolkim matigĩtwo na thutha, gĩthoma imwe cia comments. Ignore the haters. Focus. These women telling you hug sweetie are the same insulting you on other platforms. Just focus. Mwana ũmwe atuĩkire mbogo. This one hapana. Hata kama amemroga, are you God to judge her? Wachaneni na carolkim kabisa. I have heard of people losing loved ones wakifuatana. Pia tunaonaga accidents zikichukua familia mzima. Let this family mourn in peace. Huwezi pendwa na kila mtu, that is obvious.
Tena kuchukiwa na binadamu, it's normal. Bora Mungu anakupenda. Hii life I never inherit enmity. May God comfort you all. Na Ngai athiĩ na mbere na kũnengere kagema mũraya kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheru wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May his soul continue resting in peace. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Hot News TV. Stay tuned for more updates.